kurerikana ati kuri na mawigwi ngorani kuma kuri anake aria mareta Gen Z na maabitha a borithi parodumwe na ikundi cia nyanake iria cirigite gutumwo nigetha ithukangie mirurungano ona maabitha a borithi marauga ni megetete wega, mikoro nayo ikauga ni egetete wega, nayo Gen Z ikauga gutiri undu ukamagiria kwiyumiria barabara-ini cia Nairobi nigetha matigirire ati ni maririkana aruna ao aria makwirire mirurungano-ini ya mung'ethaniro ni ukoya thirikari ni gukoretwo kuri na nditimurano nene uteti-ini wa bururi iria ratongorio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agika micemanio minene ya campaign na Mheshimiwa Oscar Sudi mubunge wa Kapseret ni wa haria thiini biu thirikari-ini ya Ruto haria riko na ni aritia koiga ithuĩ ni turetigira muno ati andu aya mangioya thirikari mahota gutuoha pio ni kuria mundu eragwo ati ni wohwo uthamanagie na njira aroiga na nikio ithuĩ tureka uria wothe tungihota niguo tugatigirira ni twamatoria ngiarorio kiuria giki ringi aroiga atiriri mutikone tari itheru andu aya ni andu mena marakara na matire na itheru mangioya thirikari no matutindike na njira nene muno. Muthathauri wa maundu ma kiuteti wetagwo Festus Wangwe aroiga kiria kiratuma thirikari itigire ni ati mutongoria wa bururi aturaga ngari-ini ahanaga ta mundu ureka campaign handu-ini ha kuhingia ciraniro iria erire a Kenya kuma hindi iria Rigathi wa Gachagua hagurirwo mweri-ini wa 10 mwaka ucio urathirire aitungatite kwa ihinda ria miaka 2 thirikari-ini na ni aruguritie kiama kiretwo DCP agekaga campaign muno kuria gitaro-ini gia gatagati arongoreirie kweheria kiama kia UDA. Ni kurerikana guka kwa Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka hamwe nage na ona uhoro wigi icera ria atongoria kuma icigo nyingi kuria mwena wa Munyoro mucii kwa Rigathi wa Gachagua ni kuronania andu a mung'ethaniro ni mebangite no mundu gwitwo Mugathe William ni eriga kwaria kuria kurerikana hihi ni rurimi rwaterethire kana hihi ni undu arongoreirie akiuga andu aria mararuta mahitia no matire na agenda no ciugo marathio magituguka makiuga Ruto must go no ni ndiramenya no ciugo marathio na nie ndingineana thirikari kuri gikundi kia andu matebangite gutacukithia bururi witu makinya-ini megie uthii wa na mbere. Ni uria kuigithuritio ati athiriti a thirikari na mabloggers amwe na wa thirikari kwetukira kuri ndumiriri mandikite kuria rurenda-ini rwa WhatsApp ni marabanga uria magakorwo makiigirira mirurungano ya rucio. Hari na mundu uretwo Antonella Kakuko andikite marehemu atarajiwa wa Wednesday ni Wednesday ati andu magigathi thingira-ini wa iregi ni kundu kugitire laleni salama kurarikana kuri na andu mabangite uguo ati gugatuma andu Sayuni. Ngathiti ino ni yandikite ona kuri na angi maretwo he mundu uretwo riri he andu maratetera thirikari ya Nairobi ya Sakaja he mundu uretwo Liz wa Sakaja jeshi ni kuu wako ground na aroiga ati ritho rikoima ritho aroiga ati ni makeyumiria gukorwo makigitira thirikari rikagarwo ni mbeu njithi ya ruciaro rwa Gen Z ona Gaucho hamwe nage na mundu gwetwo Kamket uria marabanga kuingirira mirurungano ya muthenya wa rucio. Tuingire hau ngathiti na Business Daily uhoro uria uhetwo rito karatathi-ini ka mbere ni ndakora uhoro wigie thingira wa iregi ruhonge rwa social protection ni ruheanaga mbeca kuri akuru oro hamwe na aria mari wathe. Ruhonge rwa mathako kurerikana budget yao ni ongereirwo na makiria ma ciringi bilioni 9 kuringana na ithabu ria budget ira iriga guthomwo ni waziri gwetwo John Mbadi ciha karatathi-ini ka mbere na igatamburukio karatathi-ini ga keri ka ngathiti ino ya Business Daily. No rukano rungindona ruthaka muno rwi karatathi-ini ga gatano kura andu aria makaga barabara ni mahetwo riu rutha ni ruhonge rwa rukoragwo rugithurima ngucanio ciigie kandarathi cia miako ya barabara ni megukorwo magiaka tabarira iria itagwo BRT ni haria ngari cirikoragwo ikigerera niguo kunyihanyihia jamu muno mbathi guku mucii munene wa Nairobi. Kandarathi ino ni ya ciringi bilioni 7 na milioni 600 iraheo mukandarathi kuma kuria bururi-ini wa Korea gukorwo agiaka barabara ya uraihu wa kilomita 10.5 kuria barabara-ini ya Outer Ring. Ni barabara gukorwo na daraca na gukorwo ikiakwo kwa ihinda ria miaka 2 kuria barabara-ini ya Thika Road. Ni hari na mubango ucio wa BRT hindi ya thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na hagicorwo nginya rangi mutune tabariro igicoka gukwama ci karatathi ga gatano. Ingindona haha karatathi-ini ga kana
nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ 6 harĩ 10 arĩa morĩtio ciũria gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya maroiga nĩ manogetio nĩ gũikara bũrũri witũ na marenda gũthiĩ gwetha mĩaramano mabũrũri-inĩ mangĩ. Kũrerĩkana no gĩcunjĩ kĩnini mũno o gĩa 3 harĩ 100 kĩa acio waigua mbeũ njĩthĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 mangĩenda gũthiĩ gwetha mĩaramano ya mathomo nja ya bũrũri. Kĩrĩa kĩmang'ũrĩkĩtie Kenya nĩ ũkĩa, wagi wa mĩeke ya mawĩra na mwathanĩre mũru maroigao marona mĩaramano ĩgĩkorwo nja ya bũrũri. Nĩ twaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily tũthiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK. Gũkũ nakuo mbeca iracenjania o dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129, pound ĩkarũgamĩra ciringi 173, nayo euro ĩkarũgamĩra ciringi 148. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania. Na twathiĩ rĩu ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere. Shesheni hakuhĩ nawe.